Na karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Maya nĩ mahoya ma rũcinĩ, na ũyũ nĩ ũtungata ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire mahinda marĩa tũrĩ muoyo. Ũtungata ũyũ twĩhokeirwo nĩ Ngai twĩ niĩ nawe, ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona ũrĩ bũrũri-inĩ wa nanja, na ngetĩkia hinya wa gũtorania okuma kũrĩ Ngai witũ, hinya wa kũhotana okuma kũrĩ Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ harĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ũigue ũhotanĩirwo nĩ hinya wa Ngai, na ũigue ũmĩrĩirio nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki witũ ũrĩa twetagĩrĩra na ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra nĩ ũthamaki wa ũthingu na ũtheru, na nĩ ũthamaki ũrĩa tũkũheo thutha wa kuma gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai witũ nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere na mahoya maitũ ma rũcinĩ, na twĩtĩkĩre gũthikĩrĩria na kũigua ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, na kũigua ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtwarĩria, na nĩgetha tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũratũra, tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, tũtaũkwo nĩ mĩthenya ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, tũtue matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na ma gũikara thĩinĩ wa ũnene-inĩ wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. Tũtaneka ũndũ o wothe, na tũtanakinyũkia ikinya ona rĩrĩkũ, tũkwamba tũthikĩrĩrie rwĩmbo, na tũgĩe na rwĩmbo. Mwathani wakwa, thĩ ĩno no ta werũ-inĩ, nĩgetha twambĩrĩrie tũgĩe na mahoya, na nĩgetha twambĩrĩrie ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete, na ũtungata ũrĩa Ngai witũ erekeirie moko-inĩ maitũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na amwĩke wega, na ũtorania wa Ngai witũ ũikare ũrĩ igũrũ rĩanyu. Thank you. Kwa
ndanahotana muthenya wa kinya wa Mwathani gekirwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru. Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Twakwambararia muno na twakwĩnyihĩria muno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ. He gwĩtĩkĩrĩka mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Mwathani gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa wothe ũkũnjĩhokera. He gwĩtĩkĩrĩka gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa wothe ũgũkorwo ũkĩnjĩhokera rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Njohera mawĩhia na mawaganu makwa nĩ tondũ ndĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, mũndũ ũciarĩirwo thĩ ĩno ya mawaganu na mehia maingĩ, mũndũ ũkũrĩire mawĩhia-inĩ maya ona mawaganu-inĩ maya. Nĩnyunĩte maathani maku 10 niĩ John Gĩthirĩ mũthamaki wa thamaki. Nĩnjĩkĩte maũndũ matangĩkũgocithia no njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. We wambararagia andũ arĩa ũkwenda na ũkanyihia andũ arĩa ũkwenda, ũrotĩĩo na ũrokumio. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Ngai ngĩkwĩra ũnjiguĩre tha-inĩ yakwa na mĩhũndũkĩre-inĩ. Ndahoya gũtherio na kũririkanwo nĩwe. Ndahoya kwamũrwo nĩwe we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici nĩ ĩiganĩte gũthambia na gũtheria, na nĩgetha njĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩkĩ njarie mũgambo waku na kiugo gĩaku, kũringana na ũrĩa Roho waku mũtheru ekũndeithia na ekũnduta, nĩgetha tũikare wega ũthamaki-inĩ waku na tũikare wega kiugo-inĩ gĩaku, na nĩgetha tũtikae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa ũtũrutĩte na kũrĩa ũtũgeretie, na kũrĩa ũtwerekeirie nĩ werekeirie gũtumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha, reke meciria makwa matige gwĩciria ũũru, reke ngoro yakwa ĩtige gũthugunda maũndũ ma waganu, reke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũtige gũkararia na ũtige kuuna maathani maku 10, ũkorwo wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Mwathani. Njiguĩrĩra tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mbara ciakwa ciothe rũa nĩ tondũ wĩ mũhotani. Mbara ciakwa ciothe rũa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, arĩa mehithaga ũthamaki-inĩ ũyũ na kiugo-inĩ gĩkĩ, makĩgeria kũng'ũria na kũhukia na gũthatia wĩra waku Mwathani. Ndigithũkania nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa matanyendagĩra maũndũ mega me moko-inĩ maku, na nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjarĩra metha o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai wa igũrũ. Nĩ ndakũnenehia mũthamaki wa thamaki. Ndaria ũtugi waku na ũnene waku Mwathani igũrũ rĩa thũ cia mũtũrĩre wakwa. Ngai wakwa Mwathani wakwa marĩithagie na ũkamatungata na ũkamamenyerera. Ndĩ guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ we nĩwe ũhotanagĩra. Ndĩ guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ we nĩwe ũndũagĩrĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnjĩhokera kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na nĩ wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire twĩniĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. No twĩhokeire wĩra ũyũ ũĩ nĩ tũkũruta. Tũteithie kũruta nĩgetha tũkũgocithie Mwathani. Ndeithia kũruta wĩra ũyũ nĩgetha ngũtĩithie. Ndeithia kwaria mũgambo waku nĩgetha Ngai ngũtĩithie gũkũ mũhuro wa riũa na gũkũ thĩ ĩno yothe Mwathani. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, nĩ tũkwenda kũrutwo na gũthomithio nĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga no ũtugi nĩwe ũtuganaga naguo. Rĩu Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndanengerana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ngĩhera mawĩhia na mawaganu mao, ona ngĩmanengerana moko-inĩ maku nĩgetha ũmaririkane na ũmatoranĩrie.
aria turi nao thiini wa bururi-ini wa Kenya ona aria turi nao thiini wa mabũrũri-inĩ ma nanja aria othe turatwarana nao ũtungata-inĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩa mahoya ma rũcinĩ Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa thara ciaku, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũtugi waku, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ wa ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai wa igũrũ, we ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai wa igũrũ, we ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai wa igũrũ, we ũiyũirwo nĩ ũhotani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Tũiguĩrĩre tha no tũrĩithie no tũmenyerere no tũtuge no ũtugi wa Roho Mũtheru nĩgetha tũhe ũũgĩ wa mahinda marĩa tũratũũra na tũrute thiri cia maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo nĩgetha tũgatũũrania na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mĩaka ĩtarĩ mũthia. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, we wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Wĩ moko-inĩ maku Mwathani, wĩ moko-inĩ maku Mwathani. He ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku gatagatĩ-inĩ ka wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Ndeithia na ũnyite guoko arĩwe Mwathani, nĩ tondũ wa arĩa marĩ ũũru na wĩra ũyũ, nĩ tondũ wa arĩa marĩ ũiru na wĩra ũyũ, nĩ tondũ wa arĩa mangĩharagania na mangĩũkĩrĩra wĩra ũrĩa wĩ waku. Jehova Ngai, wĩrũgamĩrie wĩra ũyũ arĩwe, nĩ tondũ tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku Ngai. Nĩ kwaria tũkwaria ngumo yaku, nĩ kuga tũkuga ũrĩa wĩ mwagĩrĩru, nĩ kũraha tũkũraha mawĩko maku, no tũteithie tũtikae kũriganĩrwo nĩ kũrĩa ũtũrutĩte na kũrĩa ũtũgeretie na kũrĩa ũtũkinyĩtie. Andũ ana maruta rũkũngũ-inĩ makariganĩrwo nĩ roho wa mwĩtĩo, andũ ana mambatĩria makariganĩrwo nĩ roho wa mwĩtĩo. No ndeithia ndikanae kũriganĩrwo mũthamaki wa thamaki. Andũ marĩa mahũna nĩ mariganagĩrwo nĩwe, no nĩ ndahoya ndikae kũriganĩrwo nĩwe, nĩ ndahoya ndikae kuma wega-inĩ waku. Njiguĩrĩra tha na ũtwarane hamwe naniĩ, ndetie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na araika arĩa wathagĩra mũndũ o mũndũ. Jehova njathĩra araika me mĩtũkĩ, araika Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ ũgitĩri, no menyereri Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku tũgĩkwambararia na tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu aya o twĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia wĩra wa moko mao nĩ ũkũũrathima, hinya wao Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũkũũgitĩra na nĩ ũkũũriĩra. Thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we nĩ megũciona thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yao, ona thĩinĩ wa biacara-inĩ iria mararuta mũthenya na ũtukũ, ona thĩinĩ wa mawĩra-inĩ marĩa mandĩkĩtwo. Mahe thayũ no mahe gĩkeno no mahe kũiganĩra. Jehova matongorie maũndũ-inĩ mothe, arĩa maragerera hatĩka-inĩ na ruo-inĩ ũkomenya marũre nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa maragerera ruo-inĩ marĩ mawabici-inĩ ma kwandĩkwo makĩgererio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame, Jehova matigithũkanie na ũru ũcio ũrĩ kuo, ũmagitĩre na ũmamenyerere na ũmarũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa, rũĩrĩra andũ aku, rũĩrĩra kĩgongona gĩkĩ, rũĩrĩra wĩra waku Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra nĩ thengio, tũgĩkũhoya wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ no twarane hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ Ngai ũrĩa ũthuraga andũ ake, wĩ Ngai ũrĩa ũikaragia andũ ake, wĩ Ngai ũrĩa ũtwaranaga na andũ ake, na ndamatiganagĩria ona rĩrĩa marĩ mĩaki-inĩ, ndamatiganagĩria ona rĩrĩa marĩ marima-inĩ, ndamatiganagĩria ona rĩrĩa marĩ njũĩ-inĩ, itimarindanagia nĩ tondũ nĩ mamenyagĩrĩra. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa ũthingu wa ũtheru, Ngai mwĩhokeku, Ngai mũigua tha, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you Lord. Watikana muoyo udwesuranie Jehova na magai mere makugayania, nani akae mundu na derisukwo
kana muikare ikurai matu kana muhike gutire watho mweru kite okaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene anda mwatheithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimũingata na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nemerire akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte okaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikurai matu kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ
koima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene aremi iguai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutire wano mweru kite koima iguru gukwirwo tiga uria kwerirwo tene. Bwana asifiwe sana. Aremi iguai kana muikare gutire watho mweru ukite koima iguru o uria mutoire mwiritwo o uria tutoire twiritwo o uria tutoire tuiguite gutire undu ungi ugucenjia. Mwathani arogocwo. Twi thiini wa Jeremia 3 na niturathomire ira kamuraini ka mbere na ga keri na turorete kuingira kamuraini ga gatatu na niko ngwendaga tuthome. Maandiko maroiga atiriri, tondu ucio mbura ya maguna ng'ombe nigiritio yure, ona ya gukuria irio ikaga, no riri ni kuniaria uniaritie githithi ta muka wa maraya na ukaga rukobe. Mwathani arogocwo. Gwiciria nitwanyitana. Maandiko maroiga atiri thiini wa Jeremia 3:3, tondu ucio mbura ya maguna ng'ombe nigiritio yure, onayo ya gukuria irio ikaga. Nitwanyitanira. No riri ni kuniaria uniaritie githithi ta muka wa maraya na ukaga rukobe. Nindamwirite rukobe ni rukoragwo Bibilia-ini, na ngimwira kwi hindi mwahuragwo ni aciari anyu ukaguthwo na haha ukerwo gia rukobe we, ukerwo gia rukobe. Rukobe ni kuga nduri na mitugo. Kanitha wa Ngai aria mari kuo matire na rukobe. Matire. Andu a Ngai matire na rukobe. Tondu gutiri undu matangika mari kanitha-ini. Gutiri undu matangika mari kigongona-ini. Nitwagite rukobe. Ngai ni atuiguirire tha ariu na ari ithe witu tugie na rukobe wira-ini wa Ngai. Tutire na mitugo thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Ni maandiko, ni ndiri na thina ni uria maandiko maroiga uhoro wa rukobe. Na rukobe mugikuyu mwega na mugi gutiri mundu toy ni komini mundu ucio ndari rukobe, mundu ucio ndari hadafu. Na kiugo kingi kiega ndiramenya aria makiuhigirire ciugo-ini ici muno ri mangikiuga atia na gikuyu kiega. Igongona-ini ici tutungataga no kuo gucukanagirwo muno, no kuo kumenanagirwo muno, no kuo kuhoyagirwo mihianano muno. Uguo andu a Ngai matire na rukobe, na nikio gitumaga wone riri wa Ngai ndukoragwo thiini wa andu a Ngai, tondu mundu wa Ngai ni ari riri wake na ni ari uthaka wake. Uthaka ucio wa kiugo kia Ngai ukaga thiini witu tondu tutire na rukobe. Tugaikara tari kuniario tuniaritio, na nikio wonaga tukigeria kwihaka maguta tutukanitie mithemba ya maguta turore kana ni tukururarura twi haria kigongona-ini. Maguta ma gwicariria nimo tuhakaga miri ino. Makeups cia gwicariria nicio tuhakaga miri-ini ino
na tũgethondeka mũno, na ndiroiga gwĩthondeka nĩ ũru, na ndiroiga kwĩhaka maguta nĩ ũru, nĩ tondũ riri ũrĩa ũrutũrũraga mũndũ waku wa na thĩiniĩ, thamiri yaku nĩ ĩcukaga ĩgakuonia ndũrĩ mũruru maitho-inĩ ma Ngai, no nĩ ũrenda ũkorwo wĩ mũruru na wĩ na thayũ na wĩ na gĩkeno maitho-inĩ ma andũ, ũguo ũgakĩhakĩrĩra maguta igũrũ rĩa gĩko. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ magĩte rũkobe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ no kuo marombanĩra na no kuo marombĩrwo, no kuo marahũrĩra ũmaraya na mageka maũndũ methithi. Ngai nĩ atũteithie atũme tũgĩe rũkobe wĩra-inĩ wake. Andũ matirĩ na thoni, gũtirĩ ũndũ matangĩka. Ũkoraga andũ nginya nĩ maraiya indo cia nyũmba ya Ngai, ũgakoraga andũ nĩ maraiya tondũ matirĩ rũkobe, na ũgakoraga andũ maranyitanĩra na mũtungatĩri maiye mbeca cia nyũmba ya Ngai, indo cia nyũmba ya Ngai, nĩ tondũ wa kwaga rũkobe. Matirĩ na mĩtugo na matirĩ na thoni. Mwathani arogocwo mũno. Andũ aya nĩo maburũkaga nginya kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kwaga rũkobe. Kanitha ingiuga nĩ kũgũra Bibilia ĩno ĩrĩ ya 4,000 ĩkwenderio 8,000, tondũ ũrĩa wanengerwo mbeca thiĩ akagũre Bibilia ĩno ndarĩ na rũkobe, ndarĩ na hadabu, hana adabu. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ magĩte rũkobe nginya kiugo-inĩ kĩa Ngai, na andũ nĩ magĩte rũkobe nginya nyũmba-inĩ ya Ngai, ona nginya gwaku mũciĩ nĩ wagĩte rũkobe, tondũ ndwendaga kuona mwanake waku wa wĩra kana mũirĩtu waku wa wĩra, tondũ ndũrĩ rũkobe, ndũrĩ hadabu. Hau nanga adabu, kana na gĩthweri tũngiuga atĩa, kana na gĩthweri tũraiguĩka ta tũroiga ũru mũno, adabu. Tuhũthĩre gĩthũngũ, discipline, lack of discipline. Gĩkũyũ ndarĩ thoni. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo mĩrĩ ĩno itũ ĩhana tarĩ kũmio yũmĩtio. Ũgakoraga mũndũ omĩte ta tothi ya mũthia ĩtarĩ hake maguta. Tothi ka mũthia rĩngĩ komaga. Mwathani arogocwo. Kana ũgakora mũndũ omĩte ta thaithi mũige orogi, no harĩa kanitha-inĩ omĩte nginya ona nĩ mũrakaru nĩ kũma, tondũ ndarĩ rũkobe. Bwana asifiwe sana. Riri wa Ngai ndũroima na thĩinĩ wake, mũndũ wake wa na thĩinĩ nĩ mũniaru, mũndũ wake wa na thĩinĩ ndarĩ mĩtugo. Ngai nĩ atũteithie na atũme tũgĩe mĩkobe, rũkobe wĩra-inĩ wa Ngai. Mũguti Stephen aroiga nĩ nidhamu. Hiyo ni Kiswahili sanifu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na nĩkĩo gĩtũmĩte wone kĩgongona gĩkĩ atumia no marehumba ũrĩa mekwenda, athuri no marehumba ũrĩa mekwenda, anake na airĩtu no marehumba ũrĩa mekwenda, tondũ tũtirĩ na rũkobe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ona tũtirĩ na thithi thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nginya ona kanitha-inĩ nĩ tũingĩrĩtie ũhoro wa my dress my choice. Hallelujah. Tondũ tũtirĩ na rũkobe na kĩgongona kĩu, tũtirĩ rũkobe na wĩra wa Ngai. Ũkoragwo kũu no kuo kwĩna ihiko cia rũme kwa rũme, tondũ andũ matirĩ na rũkobe. Hatuna rũkobe. Bwana asifiwe sana. Ngoro yaku nĩ imenaga mũndũ ũcio mũikaranagia nake thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tondũ ndĩrĩ na rũkobe onayo.
Mwathani arogocwo muno. Na nikio ukoraga na kanitha ni wagayanirwo. Ni ukoraga haria giti kiria Spora Guru aikaraga thiini wa kigongona gia Theophilus. Angiuka akore mundu ungi aikarire kana mwana arugamaga hau. Nikuikaine susu wanyu ikaraga giti kiu, guka wanyu kiu. Nikuikaine tata wanyu ikaraga na angikora giikarirwo ni bara. To kanitha ni wagayanirwo tucunji. Twatigia hanini tigane ni COVID. Gwiciria mundu no athiage na roka yake na akahinga. Ngai ni atuteithie tondu turaga riri tondu thamiri citu ni nguo. Thamiri citu ni nguo itire muoyo. Na nikio gitumaga wone mundu ni ugukora mundu mugima thiini wa nyumba-ini ya Ngai ena bigiji 3. Mwathani arogocwo. Amen. Tondu na rukobe ona ndaramenya kuu ni kwari. Ndari na rukobe. Ndaramenya hau ni hari. Okire na bigiji. Na nikio koraga thiini wa nyumba-ini ya Ngai ni ugukora diapers. Mutumia cenjirie mwana diaper atiga giko kia mwana hau to ndari na rukobe na ndeyui. Ona thamiri yake ni nguo ndiramwira hau hatibati gukorwo na giko kia mwana. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia na tuhotithie tugie na rukobe thiini wa wira-ini wa Ngai. Riri na hinya wa Ngai ni ikuonekana thiini wa kigongona kia Ngai wona twagia na rukobe wira-ini wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Nikio gitumaga wone kuri maundu mekikaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai wakora andu karigo ya andu mari o kanitha ni tondu matire na rukobe. Andu matire na mitugo na hanini thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Watu hawana adabu na hawana tabia mzuri. Bwana asifiwe sana. Na nikio gitumaga wone andu aingi matuite kanitha picnic site. Ona ugakoragwo nakuo no marahurirwo tunyamu twiho mwendete muno. Perpetua Ngasa na Milka Gitau ni njui ni mutwendete na Spora Guru twitagwo Selvi. Na ndi kagiaga andu. Gaka kabica ndi kuria koimire. Ndino aka introduce iria ndo gaka ni koru kwi mbeca. Lucy Muiruri ndi kana kuu Seattle ni muhuragwo Selvi. Ona andu magiekire ginya kanitha kigongona-ini. Ukona ginya kihunjio gigithii na mbere mundu aratua ni kiria ni tabidia no ni Selvi areyoya nigetha gaikie kiria-ini arahura Selvi na guku thutha oni andu wi kanitha. Kau ni koru gwe ciringi ya muthungu. Bwana asifiwe sana. Tondu mundu ndari na rukobe. Tekoimire gwa Saitani. Tigai kwenda guthekia rucini. Mwathani arogocwo muno. Lekei tugie na rukobe kigongona-ini kia Ngai. Hallelujah. Tugie na rukobe wira-ini wa Ngai. Nyumba-ini ya Ngai. Kiugo-ini kia Ngai tugie na rukobe. Kau kabica tekoimire gwa Saitani ni ndageciria keri. Mundu wothe nginya cucu wa miaka 90 urona akigerania na Selvi
na ndarĩ magego. Na ũkandĩka church manenos. Ũguo nĩguo mandĩkaga church manenos. Church manenos. Eni. Tahumbũria thĩinĩ wa kũherethu 5 na wakinya ho uge amen. Bwana asifiwe sana. Wakinya ho uge amen na wĩre acio angĩ wambe ũhumbũrie kũherethu 5 na wakinya ho uge amen no twale nginya namba cia magũrũ-inĩ. Ngai witũ arotũteithia kũherethu na gĩthũngũ ĩtagwo Ecclesiastes chapter number 5 verse 1. Ndũkae kũũria. Na gĩthũngũ ĩtagwo Mhubiri na gĩthweri gĩtwo Ecclesiastes kana ũkĩgarũranie. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maratwĩra wega mbura ya maguna ng'ombe nĩgirĩtio yure. Nĩguo ona ya gũkũria irio ĩkaga no rĩrĩ nĩ kũniaria ũniarĩtie gĩthithi ta mũka wa maraya na ũkaga rũkobe. Mũka wa maraya eng'aragia gĩthithi aikara na handkerchief aigĩte iromo ũguo. Ndithie gũthomeire ũhoro wa thimo 7 ũhoro wa kĩmwana kĩrĩa gĩakũranirwo thiritũ-inĩ ya anake arĩa matarĩ ũgĩ. Ndĩtigwo maandĩko matwĩrire na gĩakũranirwo gatagatĩ-inĩ ka mumo wa rika rĩakĩo gĩkĩhĩngĩcwo nĩ mũtumia ũyũ wa maraya ikimwira muthuri ndarĩ kuo. Mzee hayuko, kababa mzee hayuko. Nĩtũthiĩ na nĩnjarĩtie ũrĩrĩ wakwa na mĩcora ngaugemia na mĩcora macuka me mĩcora mathaka mũno. Kwĩyũmia kũu nyũraga ũkona thithi ũcio ndũrĩ na Ngai. Kwĩniaria maikaraga makĩniaragia maguta marĩa mehakaga tondũ nĩ manyũrũrũkaga. Mwathani erogocwo. Nĩtũrabatara kũgĩa na mĩtugo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na nĩtũrabatara kũgĩa na mĩtugo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndika nĩtwanyitanĩra andũ a Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia. Na ndamwĩra mũhumbũrĩrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethu. Andũ matirĩ na thoni thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona ũkoraga mararĩa Big G marĩkia makoya makamandĩkĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩa kanitha tu. Ĩkamandĩkĩrĩrio hau. Tondũ matirĩ na thoni. Ndaramenya gĩtĩ kĩu gĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yao. Ndaramenya gĩtĩ kĩu gĩ thĩinĩ waku. 802. Bwana asifiwe sana. Tahumbũria hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ gũkuhĩrĩria ho kũigua ndeto ciake nĩ kwega gũkĩra igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ tondũ itimenyaga atĩ nĩ ũũru ireka. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mekagwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ andũ arĩa matarĩ ogĩ. Na ũhoro wa andũ ogĩ nĩtũthomete mũno ona ũhoro wa thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli.
Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega George Kĩarie nĩ gũtwĩra nĩ 8:02 kũherethu 5. Bwana asifiwe sana. Gũcema ũgĩtonya nyũmba ya Ngai aingĩ meciragia nĩ kwaga gũkubia na gũthiĩ kahora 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 kahora, na andũ mambagĩrĩria gũcemera harĩa mũrango-inĩ, ũgakoraga kũracemwo kahora, ũgĩkinya harĩa mbere ũhonokete biũ, tondũ wambĩrĩirie gũcemera mũrango-inĩ, rĩu ũrathiĩ kahora ũcemete no maũndũ marĩa ũtitikanĩtie ma kwaga rũkobe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, riri ndũngĩoneka, nĩ kũniario niarĩtio, riri ũrĩa wĩnaguo nĩ wa gwetherera. Riri ũrĩa wĩnaguo nĩ wa kũhũra selfie na kwandĩka church manenos. Bwana asifiwe sana. Ona igongona rĩrĩa ũngĩruta rĩtingĩamũkĩrĩkĩka maitho-inĩ ma Ngai, tondũ ũrutaga igongona na mwĩtĩo nĩgetha andũ mone na mamenye, andũ mataũkwo na makũmenye. Ona ũtakinyĩte kanitha andũ nĩ mamenyaga ndũkinyĩte. He rwĩmbo rwainĩtwo nĩ mũini ũmwe na nĩ ndĩmũrie, nĩ ngũmwetha ndĩmũrie rwĩmbo rũu kana rũrĩ o kuo, tondũ na twarangie ũhoro waruo. Na ndienda kũgweta no ndikae kũhĩtithania, no akorwo nĩ rwake no ngũkena ũrĩa ndĩreciria. Ainĩte atĩrĩrĩ: kũu rungu rwa iria ngoma ikarĩte, arata kwĩna iganda cia gũthondeka maũndũ maingĩ moru, ahĩtithia andũ arĩa aranjĩrire ngome na tũirĩtu tũracera kanitha, twĩkĩrĩte tũkuo twa mĩthemba na tũratũ tũgambi, gwatua kũhunjio tũkambia kuma nja na tũngĩ kũingĩra thĩinĩ, twagambagambia mũgatwĩrorera ngoma gakuo horo. Nyĩmbo ingĩ itibatiĩ gũteo ariũ na arĩa ithe witũ, to nĩ ũrathi. Rĩu tũu tũirĩtu tũkuĩte nginya rĩu twĩna nginya tũthimũ, tiga rĩu tũratũ tũgambi, nginya tũthimũ twa kwandĩka church manenos. Nĩ wainĩte rwĩmbo rũu wega, ndĩrathũra kũgweta ndagakorwo tiwe wainĩte, no rwĩmbo nĩ ndarũĩ na ndarwendete mũno. Nĩ nyĩmbo, nĩ rwĩmbo rũkĩrĩ na ũrutani waruo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, tondũ rĩu nĩ tumĩte ũhoro-inĩ wa gũtĩĩa kĩgongona kĩa Ngai. Tũtiratĩĩa kĩgongona kĩa Ngai, tũtiratĩĩa nyũmba ya Ngai, ona tũkinyĩte level-inĩ ya gũkorwo tũrĩ ũru gũkĩra arĩa mendagia na makagũra kuo. Kũu nĩkuo andũ macukagĩrwo na nĩkuo mamenanagĩra, na nĩkuo mbara ingĩhĩte. Andũ matirĩ na rũkobe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ũrakora mũthuri nĩ mũthuri wa kanitha, no aragĩa ndũgũ na mũtumia ũngĩ mũratawe wa mũka, tondũ gũtirĩ na rũkobe kũu thĩinĩ wa kanitha. Andũ matirĩ na rũkobe.
roho ria wikuo urang'ara na uria urasaini ni roho wa umaraya. Ugakoraga secretary wa kanitha ena ndugu na kairitu ka yuthi, na mukani aramenya kuri alafu riu njiki atia ona ni ndigukioya chairman wa yuthi tondu andu matire na rukobe. Musemere uria turacema nyumba ya Ngai naguo ni wa mwiri na thakame, tutigakubie tu, no ti musemere wa kiroho. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha, na Ngai witũ aroturirikana ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra ngoro citũ na meciria maitũ tũgĩe na rũkobe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Me kanitha thĩinĩ na makoragwo nginya na kanyamũ ga kwĩhurutĩra kĩrĩa andũ aya matuonetie maũndũ. Tiga rĩu tũcuba twa maĩ George maikaraga ũguo, Bibilia ĩgĩthomwo mehurutagĩra nginya na haha mũgongo. Ũyũ Mwathani nĩonaga ũhoro. Oi na maneguo. Mweganithio munene wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwĩonanio munene wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haroka mũndũ apaki ngari harĩa ũpakaga yaku tuktuk, ĩpakwo hau, na niĩ pakaga yakwa hau Fit, harĩa ũngĩ nake ũpakaga yake hau Prado, hapakwo nĩ mũndũ wa fikifiki. O no urumane no ũyũ rĩu ũkire kũpaki ngari no harĩa paka nginya andũ mena parking kanitha-inĩ hakuhĩ ciandĩkagwo reserved. Mwathani arogocwo. Maũndũ mangĩ nĩ ũkerorera ũguo ũgakunya mahiga marĩa ma Reverend Lecho ũgakira. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, tondũ tũtirahota kwĩnyihia na tũtirahota gũcema tũgĩtonya nyũmba ĩno ya Ngai. Tũratonya na pride itũ, tũratonya na mwĩtĩo, tondũ tũtirĩ na rũkobe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kũu nĩkuo mĩtheko ĩihũrĩte. Ũrohitie wĩkĩre Sunday nguo igĩrĩ ihanaine kĩrũmanĩrĩrio, ũgũthekererwo nĩ acio atumia. Tama kũu ndacenjagia nguo. Niĩ ona rĩrĩa ndona nguo ĩyo ya green nĩ ndamenya nĩ nyina wa ũrĩa wa Margaret Wangari kana nyina wa David Mwaniki ekĩraga nguo ĩyo. Ona rĩrĩa ndona kagoti kau gaku ka green nĩ ndamenya nĩ Samuel Gĩtaũ. Rĩrĩa ndona gĩtenge kĩu gĩaku kĩa maruni nĩ ndamenya nĩ Spora Guru, tondũ we ndũgĩcenjagia, we ndũcenjagia. Ndĩu niĩ gwakwa ndĩciarĩte raini ũguo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũteithia tondũ mwĩtĩo ũcoketio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ Saitani, no tũtirataũkwo na tũtiramenya. Mwĩtĩo ũrĩa Ngai witũ athũire, tondũ Ngai witũ nĩ athũire mwĩtĩo na nĩ athũire kwenyũrĩrwo ngoro ariũ na arĩ ithe witũ, ũcoketio thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona ũngĩkorwo wĩna nguo cia magarũrĩra merĩ kana mana, ũhe mwarĩ wa ithe wanyu ĩmwe Sunday ũmuona nayo, nĩ ũkamũria kaĩ karakwa nĩ rakũbitire ta makani njũĩ saici, nĩ tondũ nĩ ũrenda andũ mamenye. Mwathani arogocwo. Perpetua Ngacongĩhe Margaret Wangari Gakuo na mũinaga kwaya nake ya Theophilus kwaya, nĩ tũrĩthondeka kwaya ĩyo, nĩ tũkũmĩthondeka. Mĩgambo ĩmwe nĩ ĩmwe kuma na kũu na rĩngĩ na gũkũ na rĩngĩ na gũkũ. Ũmuone nako kwaya-inĩ nĩ ũrenda andũ acio, no reke ngĩkwĩre
ino nĩ Ngai ũranjarĩirie ngũhe gakuo gaka, nĩ Ngai ta makatini, nĩ Ngai mwarĩ wa ithe witũ taiga nĩ Ngai tondũ na mũheanĩre waku ndũrĩ na rũkobe. Bwana asifiwe sana. Margaret, ona karĩa kangĩ nĩndĩragwĩciria nĩngũkũrehera kangĩ keho nĩgetha rĩrĩ ũgĩcenjanagie, nĩũrenda andũ acio othe mamenye nĩ wanĩka mwarĩ wa ithe wanyu. Bwana asifiwe sana. Nĩ wamwanĩka na wĩrĩtwo ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho kũreka gũtikamenyithie kuo rĩo. Na no ũgũthiĩ na mbere na ndakwĩra mũthuri wakwa arakarire ona nĩ ndaheana nguo ĩno nĩwe wangũrĩire. Niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, tondũ Ngai nĩ akĩaria rĩ, no igange Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie tondũ Ngai nĩ akĩaria rĩ, oiga niĩ ngũrathime nayo rĩ, we ndũkanaigue thĩna, ona ũngĩkagĩa na thĩna ũngĩ rĩ, ũgoka ũkanjĩra hakuhĩ akwĩra yatarũka ũmwĩre. Bwana asifiwe sana. Rĩu tanjĩra atĩrĩrĩ, Margaret nĩ agekĩra gakuo kau rĩngĩ, ona kangĩkorwo nĩ gagĩkomba tiga gatakĩ, ona kangĩkorwo nĩ kahaha kariũko no agekĩre rĩngĩ. Mĩrĩkagumo nake nĩ ahetwo akoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũtekĩraga we nawe mĩrĩ no ũgĩthekie mũndũ wakĩheirwo kĩrĩa gwĩkĩra nĩkĩ ũthiĩ ũcambithio hau kĩgongona-inĩ ũtũrie ngumo ya wĩra wa Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ atũhotanĩre tondũ nĩkĩ ona tũtiratungata Ngai nĩ tondũ twĩna mwĩto wa gũtungata Ngai, tũratungata Ngai rĩu ũmũthĩ nĩgetha tuonwo nĩ andũ na tũmenyeke tũrĩ aheani. No ndagĩkwĩra mũtumia ũcio nĩ mũheani, nĩwe ũraheire Margaret gakuo, aracoka arahe Winfred Kamau, aracoka arahe Spora Nguru. No mũgũikarie thĩ mũgũthomerwo nĩ icio nguo, ũroka ũtamĩhũrĩte bathi na akũhete ihũre bathi. Mabiũ biũ mandakũheire nguo ũgĩthiĩ kũrekereria, ũrekĩra nguo ĩyo ũtahũrĩte bathi. Nĩũĩ nguo ĩyo nĩ ya mbeca cigana? Nĩũĩ nĩ andũ aigana ndatigĩte ngĩũka gũkũhe we? Nĩ ũkũmenyerera nguo ĩyo yakwa. Hey, na andũ me thĩinĩ wa kĩgongona, andũ me thĩinĩ wa kanitha, Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũrute ũhoro wa gũcema tũgĩtonya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake na tũgĩe na rũkobe, tondũ nĩ twagĩte mĩtugo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio, nawe wĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũcio, nĩ twagĩte rũkobe. Ngai nĩ atũhe rũkobe na atũcenjerie mĩtugo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake, kĩgĩe thithi ũrĩa kĩarĩ tene, kĩgĩe na hinya na presence ya Ngai. Nĩũĩ tene presence ya Ngai yatũraga kĩgongona-inĩ, rĩu nĩ gwĩtio ĩtagio. Na nĩkĩo ũkoraga nginya andũ nĩ maraiya thĩinĩ wa kanitha, tondũ andũ arĩa mekuo matirĩ na rũkobe, andũ arĩa mekuo matirĩ na mĩtugo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone thikũ ici, tondũ andũ matirĩ na rũkobe kanitha, mũndũ atindaga na kĩbeti gĩake ũguo. Na nĩ kanitha, ti thoko rĩ, nĩ kanitha. Gĩkũborwo ũrore na hamwe, gĩkũborwo ũrore na hamwe. Okorwo nĩ andũ marĩ raini magĩthiĩ kũrĩa mesa ya Bwana, ũyũ Stephen Mũguti no nginya athengie waleti yake mũhuko-inĩ wa thutha, tondũ no ũborwo na mwathi kũrĩa mesa ya Bwana amĩige haha igoti-inĩ, handũ ũramenya nĩ ũkuona mũndũ akĩingĩria guoko. Na andũ me nyũmba-inĩ ya Ngai, juu watu hawana rũkobe. Andũ matirĩ na rũkobe, andũ a Ngai.
75% kana ona 95% ya mawaganu maria marakarĩtie Ngai me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Gũtirĩ ũtheru na gũtirĩ thayũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tondũ waganu wĩna andũ. Bwana asifiwe sana. Tutirahota gũcema na mĩtugo, turacema na mwĩrĩ tũgĩtonya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona thimũ yaku ndũngĩigĩrĩra hau. Andũ angĩ no mabocagwo gũtiga thimũ ciao ngari-inĩ kana harĩa mũndũ egũgĩtiga. Tondũ ngĩhĩtio mĩige thĩ kana ĩkĩrĩre mũkĩgoca. Nĩ ũriganĩrwo ũkore nĩyoya mũndũ, nĩyona mũndũ. Ndĩjikĩrĩria atanĩrio na mama akiiba kibeti kwa church kwa CCTV. Mekuo maiyaga mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ tũgĩe na rũkobe wĩra-inĩ wa Ngai na tũhote gũcema tũgĩtonya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩguo Samuel Gitau aroiga tũtuĩte nyũmba ya Ngai ngurunga ya ũtunyani. Tũiguĩre tha Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie. Benedict aroiga tũiguĩre tha Ngai. Ũguo hau nĩho tũrĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Na hĩndĩ ĩyo twĩ kũu kanitha-inĩ tũratuĩra arĩa mena kũrĩa nja irabu-inĩ. Ũguo nĩ ithuĩ tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa afarisai na andĩki marũa. Tũratuĩra arĩa mena kũrĩa nja. No ithuĩ waganu ũrĩa tũreka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ona tũtirĩ rũkobe. Tondũ acio maraganĩra na kũu nja ya kĩgongona kana nja ya kanitha. Na kanitha-inĩ moigaga ĩno ithuĩ tũtikũhutia. Itambaya icio mwĩohaga cia kanitha. Arĩa matũmwo makagũre mongagĩrĩra ciringi 10 he gĩtambaya. Ũguo mangĩrwo magũre itambaya 200 rĩ, ena 2,000. Oigaga bũrũri ũkwenda mbĩa ya hiũ. Ũkarigwo mbĩa ya hiũ nĩ ndũ. Ĩno mĩario ĩngĩ mwaragia ĩtarĩ gĩtũmi nĩ mũgacirithio. Rĩu mbĩa ya hiũ rĩ. Tĩĩ bũrũri ndũkwenda mũndũ ũkwĩoha, ũkwenda mbĩa ya hiũ. Ti mũndũ ahoyaga hingũrĩtie ritho rĩmwe. Wahota gwĩkora kĩbeti nĩ gĩthire. Ngai nĩ aigue tha. Na nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Tondũ rũkobe nĩ rwagĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Watu hawana adabu. Ngai tũrotũteithia. Andũ nĩ magĩte thayũ. Ona wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ndũrĩ na thayũ. Rĩu kwanjĩra ũkorwo he tũbeca uma natuo. Na ndũrĩ na kamũhuko kega. Ũrigagwo kana ũgũcinyita ũguo gũkĩhoywo kana ũgwĩka atĩa. Sana rĩmwe nĩ aroiga atĩ moigaga nĩ mara motumu. Ndigũgĩcirĩtie ũguo. Ndigũgĩcirĩtie nĩ mara motumu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ ithe witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ gũkuhĩrĩria ho kũigua ndeto ciake nĩ kwega gũkĩra igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ tondũ itimenyaga atĩ nĩ tũhũ nĩ ũru ireka. Kamũra-inĩ ga kerĩ, tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria na ndũgetĩkĩrie ngoro yaku ĩhiũhe kuuga ũndũ mbere ya Ngai tondũ Ngai arĩ igũrũ nowe ũrĩ thĩ. Tondũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ciugo ciaku. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ciugo ciaku. Ta thikĩrĩria. Tondũ ũingĩ wa mĩhang'o ũtũmaga mũndũ arote.
Ũingĩ wa mĩhang'o nĩ ũtũmaga mũndũ arogote. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũingĩ wa mĩhang'o ũtũmaga mũndũ arote. Nĩkĩo kĩratũma wone ona kanitha itiraroterwo maũndũ marĩa magĩrĩire. Tondũ wa mĩhang'o ĩrĩa twĩnayo ya kwaga rũkobe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũrarota matũhũhũ. Tũrarota matũhũhũ. Kwĩ iroto ũthikagĩrĩria ũguo ũkĩheo nĩ andũ, na tondũ no mwana waku wa kĩroho kamenya nĩ ũkũmũrũnga kahora, ũkamenya ũyũ aingĩhĩtie mĩhang'o, Ngai no mũhũthĩre. No mĩhang'o ĩrĩa nayo ararota matũhũhũ, ndarahurũka wega nĩgetha Ngai amwarĩrie rĩrĩa ahurũkĩte. Mwathani arogocwo. Na ũingĩ wa ndeto wonanagia atĩ nĩ kĩrimũ kĩraria. Mwathani arogocwo. Ũngĩenda kũhotanĩrwo nĩ Ngai, ũngĩenda kũhotanĩrwo nĩ Ngai, ĩnũĩ nĩ kũrĩ andũ matarĩ thiri, na gũtirĩ andũ matangĩhe ũhoro. Kwanja ũrohĩtia ũgĩe pastor wĩ njuku na mũtumia wake, no mathũkie maũndũ maingĩ mũno. Ũrohĩtia ũgĩe mũthuri wa kanitha ũtarĩ rũkobe, ũgĩe na pastor ũtarĩ rũkobe mena mũtumia wake, maũndũ maritũhaga. Tondũ maragia maũndũ ũkarigwo maroimako, na matuaga nĩ ũgĩ mũno. Kũngĩtuĩka nĩ kwagĩa treasurer wa kanitha ũtarĩ rũkobe, wa kwaria mũno, maũndũ maingĩ nĩ mahĩtanaga. Tiga gũtuĩka mũingĩ wa mĩario, tiga gũkoragwo na ũingĩ wa mĩario, wĩmenyerie gũkiraga na ũgathikĩrĩria. Ngai witũ nĩ atũteithie na atuĩke maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tareke tũkinyie kamũraini ga kana na ga gatano na rĩngĩ hihi mũgendi wa gatandatũ tũcoke na harĩa ibuku-inĩ rĩa Jeremia. Rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai, ndũkanaũhũthĩrĩrie kũũhingia. Rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai, ndũkanaũhũthĩrĩrie kũũhingia. Tau harĩ mũndũ wehĩtire, akiuranĩra na akiuga maũndũ marĩa egwĩka. Kwĩ mũndũ watũkorire o handũ twaikaraga, nokĩte na bamĩrĩ yake, agĩtũkora hau na mũtumia ũyũ wakwa gwĩtwo Wangari wa Kuria. Tũhurũkĩte ithuĩ tũkĩrĩa kamũcere ka mboco rĩ, tũkĩigua ngari pipi. Na ngari ĩyo yarĩ ya mũthemba wa Lexus. Maũndũ marĩa mendaga tũgĩkĩaria, akĩnjĩra ngari ĩno rĩ, nĩ ngũmĩhanda kĩgongona-inĩ, angona ndikũinũka nayo, nĩ ngũgũtigĩra ngari ĩno mũtungatĩri. Mũtumia agĩthiĩ kwaria, ngĩmwĩra nĩguo weciria ũmĩhande. Ngĩigua thĩiniĩ wakwa mũkuru ũrĩa thĩiniĩ waguo nĩguo arenda kũrũgio. Ngĩmwĩra tũhe thikũ cigana ũna twambe tũhoe, na tũkorete o mũciĩ, ona tũtiarĩ kanitha-inĩ. Akĩnjĩra nĩguo ngĩmwana rĩu ningĩ tondũ no ũgũgĩũkĩte na bamĩrĩ rĩ,
no nyende wambe ũkĩmainũkie mũciĩ, matigagĩcoke magũrũ, tondũ twana tũnini nĩ twana tũnini, twahota kũnyarara wĩra wa Ngai. Angĩkorwo marathiĩ kwa pastor magatiga ngari kwa pastor makainũka magũrũ na matatũ rĩ, no manyarare wĩra wa Ngai mũno. Tũkĩhoya mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ mũthuri ũcio thutha wa thikũ 2 nĩ ahingĩirio maũndũ marĩa endaga. Thikũ ya gatatũ ngĩhũra thimũ, no nderĩte mũtumia hau atirĩ wĩra. Aya nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro wa Ngai makanyita makaũgwatirie ndagĩka-inĩ ĩyo, oima thĩna-inĩ akariganĩrwo. Ngĩmwĩra ona ngari ĩno ndingĩmĩenda mũno, nĩ thĩna wa atĩ ndũngĩthiĩ gũcagũra mbahaca iria ihũthirwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ĩno na ndiũĩ tondũ nĩ kuuga aroiga. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra akĩnina thikũ 3 akĩhũra thimũ, akĩnjĩra ona ndĩreciria atĩrĩrĩ, ngari ĩno ngwenderie raithi. Mbere ekugĩte atĩa? Ngari nĩ kũheana, andũ mathiaga magĩcenjagia. Ndeciria ngari ĩno tũkwenderie raithi na mũtumia wakwa, twaikara thĩ rĩ, tũronire ngari ĩno tũkwenderie raithi, tũtige gũkũhatĩrĩria. Niĩ nĩ ngũmahoete ngari nini, nĩ kũiguĩte ta handũ ndamera ndĩna bata na ngari. Tũgĩtheka mũno tondũ nĩndetagĩrĩra ũndũ ta ũcio. Ngĩmwĩra tũtikĩharĩirie brother, na no nginya ũgacokia icokio ihoreru, tondũ ũmenye wĩ mũtungatĩri na wĩ mũthĩnjĩri. Tutikwĩharĩirie thaa ici, na tũtirĩ na mbeca icio. Iyo nĩ yakĩendirio raithi tondũ nĩ ithuĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Mbei ĩrĩa agwetire nĩ agwetire mbei ya thĩ biũ, no mbere ndiuma yendio. Na tondũ thĩga nĩ ekire ũrĩa mugaga, ũguo nĩ arigane, tondũ kĩriganĩro nĩkĩo gĩtũrĩte thĩinĩ wa mũndũ. Akĩnjĩra ũguo rĩu nĩ ta kuga ndwĩhota. Ngĩmwĩra ndingĩhota. O nĩ sawa. No waremwo, githĩ ti niĩ ndaremwo. Mwathani arogocwo. Tũtiaikarire mũno ĩteheretio nĩ mwene indo, tondũ mwene indo nĩ eheragia, na ndũkorie njĩra ĩrĩa nĩeheririe nayo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ndũkanehĩte mwĩhĩtwa ũcoke wage kũũhingia, tondũ mwĩhĩtwa wa Ngai nĩ umagwo thutha nĩ igũrũ. Nĩ umagwo thutha nĩ igũrũ. Nĩ ndona George Kĩarĩ agĩtũririkania ũhoro wa tithe ya 20 million. Hatukumaliza. Ndona ta Gonchalo ria ndirikanĩtie thimũ-inĩ yakwa. Aka-inbox. Nĩ mĩhĩtwa, andũ arĩa matahingagia mĩhĩtwa ya ũtungata wa Ngai. Wona kĩndũ kĩrĩa ũkwendaga kuona ũkona ta kĩaneneha mũno kũneana. Bwana asifiwe sana. Ona icio ciarĩ 25 million, tondũ property yarĩ ya worth 250 million, na nĩ yagũrirwo. Na yatũrĩte mĩaka 10 na ndakwĩrire andũ a Ngai nĩ tũkonagwo na anointing itũ. Tũkonagwo nĩ aya andũ a Ngai, no Ngai atũiguĩrĩire tha. Gũtirĩ kũndũ gũtarĩ gũkoni mani na gũkoni woman. Hoerai. Niĩ kwa ũngĩnjĩra hoera nĩ ngwĩka ũndũ mũna, ndiĩtĩkagĩra. Ngwĩraga no.
withdraw statement iyo ndukage na mwihitwa mbere ya Ngai ukaremwo ni kuhingia upanisho tondu wira wakwa ni gucokaniriria ngoro ino na kumirunga angi mehitaga na makarira bishop nie no nginya ndakwira atiriri menyitaga nginya mutwe haria turakinyirie horo wa kwenyita mutwe makihita. Bwana asifiwe sana. Mwere wa ithe witũ ũcio nake nĩ twathira tũkĩohora plot iyo. Nĩ kũrĩa itũra rĩa Hurlingham. No reke ngwĩre tondũ mbeca ciaingĩrire o rĩmwe acenjirie nginya walking style. Ahũrire thimũ arwara. Nĩ ng'ania reke hũthĩre Spora Guru na Milka Gitau. Nĩ Milka Gitau ũrĩa warehetwo nĩ Spora Guru nĩ wadirikana? Nĩ ndakũririkana. Ũkwenda atĩa mama? My sister ũkwenda atĩa? Ngai witũ no mwĩhokeku, Ngai witũ no amenyereire, na Ngai witũ no ahotanĩire mũndũ wa Ngai. Mũndũ wa Ngai? Kwani ngigwo mũndũ nĩanjĩta mũndũ wa Ngai maita merĩ? We mũndũ wa Ngai? Imenyaga na handũ haha hena ũhoro. Akĩnjĩra rĩu nĩ ngwendaga gũka gũcokia ngatho tondũ twahoya property nĩ yathire na ngĩkĩrĩrwo mbeca account-inĩ. Alafu nĩ wahingirie ũrĩa werĩire Ngai kĩgongona-inĩ kĩa njatha-inĩ mũthenya barigici. Ndiahotire nĩ tũmathirĩ tũrĩa ndarĩ natuo no rĩu Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mwĩhĩtwa no ngũhingia. Ngwendaga ũhoere ũndirikane tondũ mwĩrĩ ũyũ wambĩrĩirie kũbutha na thĩ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ mũrwaru, nĩ ũronyona na nĩma nĩ arehirwo. Arutirwo nyũmba yake nĩ ihĩĩ ciake na airĩtu ake agĩikio kĩaga kĩa mbũri. Marĩte mbeca aikaraga kĩaga kĩa mbũri. Haiya ti ũhoro wa ithako. Kũgũrũ kwambĩrĩirie kũũma atĩ ona ũngĩtheca ũguo na cindano ndũngĩigua. Na ti haha ũnyite mũno, nĩ harĩ tofauti ya stroke na nĩ harĩ tofauti ya kũũma mwĩrĩ. Ambĩrĩirie kũũma mwĩrĩ na ũkĩambĩrĩria gũcenjia ũkĩira. Ngĩrora ngĩona niĩ nĩ niĩ ndĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai. Ngĩmwĩra ambau gũkũ mĩhĩtwa ĩrĩa wehĩtire tondũ ndũngĩkĩona ona ciringi. Tũgĩkĩaria tiga kwenda kũmenya hau hangĩ tondũ nĩ njũĩ Spora Guru athikĩrĩirie ũguo. No Ngai witũ nĩ Ngai na mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩta mbere ya Ngai ũhingie. Hingia mwĩhĩtwa ũrĩa wehĩta mbere ya Ngai. Tiga kwaga rũkobe wĩra-inĩ wa Ngai na mĩario. Tiga kwĩhĩta. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai ndũkanahũthĩrĩrie kũũhingia. Rĩrĩa wehĩta nĩ maandĩko, ndũkanahũthĩrĩrie kũũhingia. Andũ aingĩ manyarirĩkaga nĩ tondũ wa mĩhĩtwa mehĩtire makĩhingũrĩrwo njĩra nĩ Ngai no makĩriganĩrwo. Roho wa kũriganĩrwo kĩa njĩra thĩinĩ wao. To ũkorwo nĩguo ũranyarira ciana ciaku. Ta wĩite ngoro ndundu, ta wĩcokie harĩa magomano-inĩ ma njĩra. Harĩ ũndũ ndoigĩte nĩ ngwĩka na ndiekire.
Mwathani arogocwo. Ngai ucio twendete nĩ Ngai mũthingu na Ngai mũtheru. Ndũkanahũthĩrĩrie kũhingia mwĩhĩtwa harĩ Ngai. Nĩ ũkũũma. Nĩ ũkũũma. Na nĩ ũgwati mũnene mũno. Andũ nĩ manehĩta na kĩgongona na andũ makahenania na kĩgongona, no nĩ ũgwati mũnene. Tiga. Na nĩkĩo kuona nginya Jefitha thĩinĩ wa Judges chapter number 11 ehĩta akiuga Ngai ingĩkoimagara ũthiĩ ũhũranĩre kũrĩ rũrĩrĩ rũrũ rwa Amoni, Ngai kĩrĩa gĩkandũnga na thome nĩ ngakũrutĩra igongona. Mũhĩtwa ũcio warĩ naruo Jefitha akĩwĩhĩta tondũ nĩ endaga ũhotani, na tondũ nĩ ehĩtire eciragia gũtũngwo nĩ mbata mũcinga gwake mũciĩ, kana eciria hihi gũtũngwo nĩ ngui ũrĩa ohaga ngĩti-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ciehithĩte tondũ ihinda rĩa gũkua rĩa mbũri ciakwa Jefitha rĩtiarĩ ikinyu. Ihinda rĩa gũkua rĩa mbata mũcinga ciakwa Jefitha rĩtiarĩ ikinyu. Ihinda rĩa ngũkũ iria ciũrũraga kũu nja rĩtiarĩ ikinyu rĩa gũkua. Ihinda rĩrĩa rĩarĩ ikinyu nĩ rĩa mwarĩ wa Jefitha, Ngai akĩenda kũrutana ũhoro wa mwĩhĩtwa. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo na nginya ng'ombe ciarĩ rũũru, agĩcoka rĩ citiainũkĩtio ũguo. Kĩrĩa kĩarĩ kuo nĩ mwarĩ ũguo, na nĩ wamũhingũrĩire ngĩti, nĩ wamũtũngire na thome. Rĩrĩa muonire akiuga ũiyia wakwa ndaigua ta ndĩrĩ o mũrũnde thĩ, kuona nĩ mwarĩ wakwa wa irigithathi na nĩwe wa mũmwe wandũnga na thome, na mwĩhĩtwa nĩ umire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Mĩhĩtwa nĩ ĩrĩ thogora yayo, na nĩ wega kũhingia mwĩhĩtwa na ndũkanahũthĩrĩrie kũhingia, nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ irimũ. Hingia mwĩhĩtwa waku. Ũguo irimũ nĩcio itahingagia mĩhĩtwa yacio. Bwana asifiwe sana. Taki tũthome kamũraini ga gatano, ndigwĩrire ga gatano na mũgendi wa gatandatũ, no ũrĩa roho wa Ngai abangaga rĩ, ithuĩ tũtiũĩ nĩwe abangaga. Nĩ kaba ũtige kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na ũkaga gũkũhingia. Kaba ũtigĩte kwĩhĩta gũkĩra wĩhĩte na ũkaga kũhingia. Tau na mĩhĩtwa ĩrĩa andũ mehĩtithagio ya ihiko ti engĩ mahingagia. Kwaya gũkorwo kwaga kũhingia mĩhĩtwa itũ ya ihiko nĩwe thũkĩtie ciana citũ. Mwathani arogocwo. Ndũkahane ta mũthuri ũngĩ njũĩ gwakuagwo agathiĩ akapledge, na ekũpledge mbeca nyingĩ, nyandĩka 2,000, nyandĩka 3,000, na ciana ciake ciothe ũmũthĩ ikĩrĩ o Rũraya, no nĩ magereire ruo-inĩ rũritũ mũno. Watiga nĩ mũtumia wake kũhĩga akaheraga mehia ma mũthuri wake. Ngai witũ no mwĩhokeku. Nake akua rĩ, andũ mathire makĩpledge, nyandĩka 4,000 mũndũ agathiĩ, nyandĩka 5,000 mũndũ agathiĩ. Gũkĩpledgewo mbeca nyingĩ. By then gũkĩpledgewo na twarĩ kĩndũ class 8 ũguo, gũkĩpledgewo kĩndũ 800 nĩ mbeca nyingĩ, no gũtirĩ ona ĩmwe yarutirwo tondũ nake ndarĩhĩte thirĩ. Nĩ ũndũ wonekete, onake ndarĩhĩte thirĩ wa pledge iria ciothe apledgete. Ona pledges mũpledgaga cia mohiki, thiĩ ũrĩhe. Tũrathoma thĩinĩ wa Kũherethio 5 na rĩtuĩka mũraini ga kana nĩ ga gatano, nĩ ga gatano.
Mwathani arogocwo. Tisiku nĩ aroria kũrĩa tũrathoma. Bwana asifiwe sana. Andũ magĩeterera, ciana ciake igĩeterera. Ũmwe nĩguo higirie akiuga atĩrĩ, na mũmenye baba onake kũrĩa arapũrenjaga rĩ, ndararutaga. Ũguo nĩ mwĩbange mũthike thoguo. Ngai witũ arotũteithia tũkahingia mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩta. Ona pledge wa pledge, ta wonaga ũhiki-inĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkwa a pledge. Ta he mũthuri wa mũrata wakwa ũthekagia kanjĩra nĩ ahĩngĩcirwo mũno nĩ mũndũ ũmwe. Okĩte aka pledge ngũkũ ciothe cia ũhiki. Magacieterera nginya Saturday rũcinĩ thaa 4 cia ũhiki na ngũkũ itiokĩte. Na kũu ndaramaka ekuga gĩthambia indo. Andũ gũtirĩ ũndũ matakaga na andũ gũtirĩ matitigĩrĩte Ngai. No nĩ andũ kwaga rũkobe wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ andũ makĩpledge managĩrĩra. Niĩ ndiũĩ ũhoro ũyũ naguo wa pledge tũkuga woimire kũ. Tondũ karĩa gacelebini tũkĩrirwo koimire gwa Saitani rĩ. Kapledge gaka koimire kũ. No koragwo na kanitha-inĩ andũ nĩ mara pledge na makaga kũhingia. Kwĩranĩra na kũhingia nĩ Ngai. We kwanja wakwa wĩna pledge wa pledgete kwanyu kanitha-inĩ na kũrĩa icagi-inĩ kũrĩa muimĩte thiĩ ũtware. Na yakwa nĩ yahingirwo ũnjũri ũrĩa ũgwĩka. Tondũ pledge icio andũ matirutaga. Ona ũkĩrĩ mathiĩ kũ pledge mathukuru nĩ gwaka irathi igĩrĩ. Andũ na mwanake ũcio wang'ania nĩ mũheani nĩ atongire. Nĩ waigua George Kĩaria kuga atĩ mena Stephen atĩ mekũnyitana make irathi ici na David Mwaniki. Yana kĩacio itiarathime. Mũtikoneka rĩngĩ nĩ ta kura mũrahoya. Tiga kũ pledge. Ndukahane maheni marĩa makoragwo tũnua-inĩ twa ateti na barabara iria itarĩ njake thĩinĩ wa matũũra-inĩ marĩa tũtũũraga. Na nĩkĩ andũ nĩ tondũ wa maheni future ya werigagĩrĩria mĩrimũ ĩruo mũno nĩ kwaga kũhingia mwĩhĩtwa. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ikorwo irĩ igũrũ ritũ. Na andũ metĩkĩre kũhingagia mĩhĩtwa thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, thĩinĩ wa kũrĩa wathiĩ weranĩra kĩndũ geragia kũhingia mwĩhĩtwa ũcio, nĩgetha ngoro yaku ĩkorwo ĩ theru, thamiri yaku ĩgĩe na rũkobe na ũhumbwo nginya riri wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ona nĩ ũkoraga mũndũ nĩ aroiga niĩ ndigũkwĩra kĩrĩa ngũrehe, no Ngai athiĩ ndathima kĩrĩa ngũnyita na moko nĩ ngũkũrehera. Ona nĩ maheanaga ceki fake. Ona harĩ o ihonjo watũire aheanaga ceki fake akĩnyitwo nĩ mũrimũ wa kĩrora na andũ mathira magĩtwara ceki fake ciothe. We Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩa ũkenete mũno tigaga kwaria mũno, na rĩrĩa ũrakarĩte mũno tigaga kwaria mũno. Tondũ rĩrĩa ũkenete mũno nĩguo kũrenjaga maũndũ manene. Na wahota gũkorwo gĩkeno kĩu nĩ gĩa gũgũikia irima tondũ ndwĩhingia mwĩhĩtwa ũcio wehĩta. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ kaba ũtige kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na ũkaga gũkũhingia, ũkaga kũhingia mwĩhĩtwa ũcio. Ngai witũ arotũteithia. Tarĩu nĩ andũ aigana anyu wanakomba mbeca na ndũrĩ wamacokeria?
thire wa your brother na your sister nathi gukurio kambororoka ta kigi tondu ki no ni ni mukuru ciarĩ cia ngombo ko ciarĩ cia gukomba cokia mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga mũtungatĩri ũmwe wa ngombeire mbeca ciarĩ nyingĩ mũno. Na nĩndaheaga Reverend Rachel ũhoro ũcio. Na ngombeire ndĩna thĩna wonekire handũ ngĩoya thimũ na tondũ nĩanyendete na twarĩ ndũgũ mũno etagwo Bishop Charles Mirie wa Gĩthũngũri. Bishop, kũhana atĩa? Ndeithia na 100,000 nĩcio renda ona ndarĩ oria mũndũ ũkwendaga ciake tondũ nĩoĩ ũkĩmwĩtia nĩ ũramenya wa mbere ena cio na ngĩmwĩra na ndũgathethũkĩre niĩ no ningakũrehera mbeca icio na ndakwĩra nĩ ciaikarire na nĩ ciathumbũraga na ndoimire mũthenya ona ũmwe ahũrĩte thimũ kũrandũra mbeca icio. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngĩministerwo nĩ Ngai ngĩrwo ihinda nĩ ikinyu rĩa gũcokia karĩko kanyu na Mĩriĩ. Ngĩmũhũrĩra thimũ tũkĩaria ngĩmũria wĩko akĩnjĩra niĩ ona harĩa ndingĩhota gwĩka ũndũ tondu kuhana ngĩmwĩra reke njũke tũgĩthiĩ na tũkĩaria ũrĩa twaririe na tũkĩrĩkanĩra ũkaiguaga ũndũ ũcio nĩ wohoka nĩ woima thĩinĩ waguo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ meriganagĩria thirĩ atĩ tondũ nĩ mũkũrũ atĩ wakombeirwo thirĩ ũcio wĩ kahĩĩ na rĩu nĩ ũhikanĩtie. Cokia thirĩ wene thiĩ ũrĩhe thirĩ ũcio Bwana asifiwe sana. Na mwĩhĩtwo hingie ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũhingia. Tondũ waga kũhingia nĩ thĩna. No tige kũrumana nĩ thirĩ wene. No tige kũmũrĩha na matharaũ. Akorwo nĩ 1,000,000 wamwĩtirie tiga kũmũrĩhaga 2,000. Mwathani arogocwo. Harĩa weranĩire thiĩ ũhingie mwĩhĩtwo ũcio hau. Kwanja okorwo nĩ kĩgongona. Peleka hapo hapo. Tiga kũmũrĩha na matharaũ mbeca icio. Niĩ ngũmũrĩha ũndũ ategũteithĩka na mbeca icio. Na we akuohoreire mbeca ciake roho safi. Ma oire gĩtatĩ ũira wa mana nĩ ũrĩa atumia macokanagĩria mbeca ciao na thĩna mũingĩ agĩkũnengera ciringi 50,000. No we ũramũnengera ndakũnengera 50 andĩka rũciũ nĩngakũnengera ciringi 20-30 onawe ũrore mũrĩhĩre waku wa mathirĩ wone ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na wĩrore background yaku na kũrĩa ũrorete. No menye kĩrĩa ũhingũragĩra na kĩrĩa ũhingagĩrĩria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie
na Ngai witũ nĩ atũririkane mũno. Ke tũigue rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Tũcoke tũingĩre hau hangĩ kamũra-inĩ ga gatandatũ, tũcoke na harĩa ibuku-inĩ ritũ. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. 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 Ayure jamba
kana gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru. Hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩnyitire ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ kaba ũtige kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta na ũkaga gũkũhingia, ũkaga kũhingia mwĩhĩtwa ũcio wehĩta. Hau na ithuĩ tũtiiguanĩra. Ndũkanareke kanua gaku gatũme mwĩrĩ waku wĩhie. Ndũkanareke kanua gaku gatũme mwĩrĩ waku wĩhie. Ndũkanareke kanua gaku kareke kana gatũme mwĩrĩ ũyũ waku wĩhie, tondũ kanua nĩko karagia mũno. Mwathani arogocwo. Ona ndũkanoigĩre mbere ya mũraika atĩ uge waku no ihĩtia, kaĩ Ngai angĩkĩrakario nĩ uge waku nĩ ũndũ kĩ, na thũkie wĩra wa moko maku. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, we wĩtigĩre Ngai nĩ ũndũ iroto na ndeto nyingĩ no cia tũhũ. Ndeto na iroto nyingĩ nĩ cia tũhũ. Na ndũkae kũhĩngĩka. Nĩ iroto nyingĩ ta ingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ. Mũndũ tondũ ũingĩ wa mĩhang'o ũtũmaga mũndũ arote, na ũingĩ wa ndeto wonanagia atĩ nĩ kĩrimũ.
ndeto cia tũhũ na mĩhang'o mĩingĩ, iroto iria ũngĩrota nĩ cia tũhũ, citirĩ na kĩguni na itirĩ na ũteithio, tondũ ũrarota matũhũhũ nĩ ũndũ wa mĩhang'o ĩrĩa wĩnayo. Twĩ thĩinĩ wa Kũherethu 5. Ũguo ũingĩ wa ndeto ũtũmaga mũndũ arote matũhũhũ. Mĩhang'o ya hapa na pale ĩtũmaga mũndũ arote matũhũhũ. Ona ũngĩkorwo wĩna maũndũ maingĩ mũno mũtwe ũbangĩte wiki ũrotaga namo. Na nĩkĩo Ngai nĩendaga tũkagĩa na time ya kũhurũka na ũkarekia maũndũ marĩa mothe ũkuĩte, nĩgetha ũkagĩa na time ya prayer and fasting, ũkahurũka ũkarelax wega. Wambia kwaria na Ngai, cioneki ndũngĩona cia matũhũhũ na iroto ndũngĩona cia matũhũhũ. Ndũngĩrota cia matũhũhũ, sorry. Mwathani arogocwo. Na nĩgetha ndũkae kũrota iroto cia tũhũ, relax, hurũka, tiga mĩhang'o. Tondũ andũ a Ngai mahang'ire 24/7. Mationaga time ya kũhurũka. Ndĩrĩ ũmwe, nawe ũrĩ ũmwe. Rekagei tũkaheaga Ngai witũ kanya na kamweke, nĩgetha akagĩa na ihinda rĩa gũtwarĩria na gũtwatha. Tondũ maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 33 atĩ amũkwaria Ngai nĩaragia rĩa mbere na rĩa kerĩ. Na maandĩko makoiga atĩ aragia rĩrĩa andũ makomete toro mũnene marĩ ũrĩrĩ, nĩguo ahingũraga andũ matũ akamekĩra ũhoro. Ũguo nĩ rĩrĩa ũhurũkĩte, rĩrĩa ũtarĩ na mĩhang'o ya hapa na pale, na rĩrĩa ũtarĩ na mbũrũrũ nyingĩ. Mbũrũrũ nĩ itigũ, mĩhang'o nĩ itigũ ĩtarĩ na kĩguni. Kwanja ũrohĩtio ũgũre gakari kerũ, nĩ ũrenda gũthiĩ kũgeithia tata wanyu mũtaranagĩria, one Ngai ũrĩa ekĩte, aigua ũguo, ũrenda gũthiĩ kũiguithia andũ a Ngai ũũru. He kazini yaku ya kũrumĩte, nĩũrenda gũthiĩ ũmĩonie kĩrumi kĩu gĩtiarutire wĩra. Mĩhang'o ta ĩyo. Mami wanyu mũkũrũ eciragia mũtingiumĩra, ciana cia Wanjirũ mũiru wakwa itikoimĩra, niĩ ciakwa no cikoimĩra tondũ nĩcio njũgĩ. Rĩu nĩũrenda gũthiĩ hau ha mami wanyu mũkũrũ ũmuonie ciana cia Wanjirũ nĩcio imĩrire. Wĩ Ngai nĩ mĩhang'o ĩyo tondũ nĩ ya tũhũ, ndũngĩrota. Tiga mĩhang'o mĩingĩ. Na nĩguo gĩtũmaga wone ona andũ taingĩ monaga kĩoneki complete, Ngai akoragwo arĩtie. No we ũraririkana o matũhũhũ, no kũiga niĩ ndĩrarotire na ndĩraririkana. Nĩ mĩhang'o. Kĩroto kĩa Ngai ndũbatiĩ kũrota na ũkariganĩrwo. Tiga mĩhang'o mĩingĩ, hurũka na ũkindĩrie. Ni Bishop ũhoere, nĩ tuonaga thimũ icio. Mwathani arogocwo, ndungata ya Ngai. Ũhoere mũno tondũ niĩ ndiramenya ũrĩa ndĩrarota. Ndiramenya, ngarota ngacoka ngariganĩrwo. Oya leave wambe ũhurũke. Wambe ũhurũke hanini, nĩgetha wahurũka Ngai witũ nĩ egũkũhingũra matũ, akũhe ũhoro. Na ũhoro ũrĩa egũkũhe gũtuĩka ũteithio mũnene mũno kũrĩ kanitha wa Kristo. No rĩu matũhũhũ hapa na pale, Ngai ndarĩ hau. Mwathani arogocwo. Ũguo mĩhĩtwa rekei tũhingie andũ a Ngai. Na wakorwo nĩwamenya ndũkũhingia mwĩhĩtwa, tiga kwĩhĩta. Maũndũ macio mekĩrĩre
meciria-inĩ maku mũno. Cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Ngai atige kũniaria ũthiũ ũcio waku nĩguo kiugo kiuma, tondũ mothiũ maitũ maraniario na makang'ario nĩ maroho ma waganu. Ũguo na riri ũrĩa twĩ naguo nĩ wa maguta ma Artemis. Riri ũrĩa andũ a Ngai menaguo ti riri wa Ngai, ti ta ũrĩa woimire na Musa kũrĩa kĩrĩma-inĩ, nĩ riri wa maguta ma Artemis. Nĩkĩo gĩtũmĩte wone thoko ya maguta ĩingĩhĩte ũguo na ĩgakorwo igũrũ mũno. Andũ makĩgeria gwetha riri kĩgongona-inĩ, to gũtirĩ na riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithia mũno na Ngai atuohore, na Ngai witũ nĩ atuohorete, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Riri wa Ngai reke wonekane arĩ guo. Ngai humba riri waku arĩ guo. Niĩ nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndĩ Gĩthũngũri, nĩ ndatũnganire na airĩtu erĩ. Airĩtu marĩ athaka mũno mũno mũno, no ũthaka ũrĩa marĩ naguo warĩ riri wa Ngai. Na ũrĩa maikarĩte na design ĩrĩa maikarĩte, na nĩ tene tondũ hĩndĩ ĩyo twahũraga thimũ mbuthi-inĩ. Ngĩigua ngoro yakwa yarĩrio yerwo ũcio nĩguo riri wa Mwathani. Airĩtu aya nĩ athingu na nĩ atheru, na nĩ ndĩharĩirie kũmahũthĩra. Niĩ ndiũĩ no tũtirĩ twacoka kuona, na nĩ twaririe mũno nao, tondũ nĩ ndathire hau mbuthi-inĩ ngĩmera Mwathani arogocwo. Tũkĩaria nao mũno kiugo kĩa Ngai, makĩũmĩrĩria ngoro ĩno, meciria. No hĩndĩ ĩyo anga nĩ thimũ gũtakĩrĩ, ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamona, na nĩ mĩaka ta 18 mĩthiru, ona ti 18 nĩ kĩndũ 22 years. Ngĩrwo nĩ Ngai aya nĩo ndĩrahũthĩra gũtheria itũũra rĩrĩ, no onao matiũĩ. Nĩ gũthiũrũrũka marathiũrũrũka mageciria nĩ wĩra mararuta ũrĩa mahetwo. Na warora mũirĩtu ũcio ũkona biũ ena riri wa Ngai, ena riri wa Ngai. Na tũgĩthiĩ tũkĩaria mũno thimũ-inĩ, mathaa magĩthira, tondũ nĩ hagĩire na connection ya Roho Mũtheru. No hĩndĩ ĩyo me thimũ-inĩ ti mbuthi-inĩ Gĩthũngũri handũ harĩa ũguo, Gĩthũngũri handũ harĩa ciarĩ tene mbuthi. Wĩtĩkie nĩ tene tondũ na ti andũ aingĩ maririkanaga. Tũgĩetha handũ tũhiga tũgĩikarĩra tondũ tũwaine mĩaka mĩingĩ, no twatũnganire hau. Tũgĩcia kiugo kĩa Ngai na makĩnyũmĩrĩria mũno. Ngĩona nĩguo njokaga gwĩciria atĩrĩrĩ, kana airĩtu aya marĩ araika? Ndĩciragia nani nĩ airĩtu ndĩraria nao, makĩnjĩra ta rĩu nĩ wona, wĩhokeku nĩ kĩndũ kĩega mũno. Ndũkanagerie ona kũiya kĩndũ ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ciugo iria twaragia, ndĩciririkanaga Ngai wĩkĩrinyi mũtwe-inĩ wakwa, ngera Ngai andũ acio hihi nĩ ngamona rĩngĩ. Na tondũ ndiũĩ kana nĩ hĩndĩ njũkĩte gũtaũkwo tokorwo nĩ araika matũmirwo mahana ta andũ, no niĩ njũĩ nĩ airĩtu, tondũ niĩ maitho ma mũndũ monire nĩ airĩtu. Na tũkĩgĩa ndũgũ tũkĩaria, tarĩu nona mathĩna marĩa ũgeragĩra thĩinĩ wamo, matitige gũkũmakia.
uramaka niki we mundu me ukiumiririo ni muiritu ri hayaya ciugo ciari very sweet na nä ndirikanaga hau githunguri kahiga-inä twaikarĩire na ndirĩ ndaria ũhoro ũcio makĩhe ũhoro na ũhoro wothe twaririe gũtirĩ ũhoro itaririkanaga na gũtirĩ hĩtithanagia makĩnjĩra matukũ ma marigĩrĩrio me hakuhĩ na nĩ gũkwaga andũ a kũrũgama mwanya-inĩ tondũ andũ magakorwo kiugo gĩkĩ magakoragwo makĩriũka ona thoma kiugo gĩkĩ ũndũ ũcio ngacokio harĩa gĩthũngũri andũ magakoragwo mahang'anĩtie na fashions andũ magakorwo mahakanĩtie na ũthaka ngirigua ũyũ aranjĩra kũhang'ania na ũthaka atĩa ndianyitaga ndũĩ kwĩ maũndũ ũngĩheo ndagĩka-inĩ ĩyo wage kũnyita makĩnjĩra na githĩ ndũiga wĩ mũtungatĩri rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ agakũririkana na akũhotanĩre ũthĩnjĩri-inĩ ũcio ũndũ ũcio tũraga wakanaga ngoro-inĩ yakwa na meciria-inĩ makwa Mwathani arogocwo mwĩhĩtwa rekei tũhingie na nĩ kũrĩ ciugo tũiguaga na nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya gĩtũmi kĩa ũigue ciugo icio nĩ kũrĩ mũgambo ũngĩigua ũgĩkwanĩrĩra matũ-inĩ ũthikĩrĩrie wega Ngai toro tũririkana ari na arĩ ithe witũ ona thiĩte gĩthũngũri ona ũmũthĩ ingĩthiĩ gĩthũngũri nginya ona ũmũthĩ ũyũ na nĩ ũndũ ũkoragwo very serious mekaga sure nĩ ndapaki ngari hau ngamba kũrora handũ haha nĩ ndarĩirio nĩ andũ na kuma hĩndĩ ĩyo nĩguo ndoimire gĩcagi manjarĩria mahe rũgano rũrĩa maheire nĩguo ndianinire thikũ igĩrĩ itoimĩte gĩcagi ngĩmera nĩ ngũhoya Ngai atuĩke mũndeithia na Ngai ũhotithie no twatigana ndimenyaga kana mambatire rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũngĩaka mambatire rũgongo kana mambatire itherero kana marorire naku no ciugo nĩ matigire mahanda nginya na kwĩ ndakinyire handũ kabaingĩ makinyĩra ndĩmorie maikaraga kũ na Ngai witũ nĩ atũteithie riboti Ngai nĩ aneanaga na gũtimakanagia njĩra ĩrĩa Ngai aragera kũneana ndũmĩrĩri yake nayo na ithuĩ twakinyĩrĩrwo nĩ ihinda nĩ tũgĩage na mahinda mathaa nĩ mathire mũno Mwathani tũgĩage na mahinda ma gwathĩkĩra Ngai ũguo ndũmĩrĩri itũ yuma tũgĩe rũkobe wĩra-inĩ wa Ngai na tũgĩe na mĩtugo wĩra-inĩ wa Ngai ĩrĩa tũgũthomete thĩinĩ wa Jeremia 3 Bwana asifiwe sana kamũra-inĩ ga 3 tondũ ũcio mbura ya maguna ng'ombe nĩ girĩtio yure onayo ya gũkũria irio ĩkaga no rĩrĩ nĩ kũniaria ũniarĩtie gĩthithi ta mũka wa maraya na ũkaga rũkobe nĩ rwega mũno wĩra-inĩ wa Ngai na nĩ wega kũgĩa mĩtugo wĩra-inĩ wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ nĩ wega mũno kũgĩa mĩtugo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na nĩ wega mũno kwaga kũgayania kĩgongona kĩa Ngai na kwaga mbara kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Mwathani arogocwo nĩ wega mũno gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na nĩ wega mũno ona gũcemaga tũgĩtonya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ arondeithia na arotũma ngĩe na rũkobe wĩra-inĩ ũyũ tondũ ti ũhoro itaiguĩte nĩ ndĩ ũiguĩte ti ndũmĩrĩri itanengeretwo nĩ nengereirwo ndũmĩrĩri no Ngai ndeithia hote kũgĩa na rũkobe wĩra-inĩ waku Ngai ndeithia hote kũgĩa na mĩtugo wĩra-inĩ waku tondũ tũtirĩ na mĩtugo wĩra-inĩ wa Ngai tondũ tũngiuga tũtirĩhia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia
noguo niguo turathomire turaigua niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Mwathani arogocwo. Ngai nĩatũme tũgĩe na mĩtugo mĩega nĩgetha tũhumbwo riri wa Ngai, tondũ mũndũ witũ wana thĩinĩ nĩekwarahũka. Mũndũ witũ wana thĩinĩ ndaratũng'aria nĩ tondũ wa mawaganu, tondũ na thamiri cia mwĩcuko ona rĩrĩa twĩ kĩgongona-inĩ. Rĩu na wĩ kĩgongona-inĩ ũraikaraga ũkĩhahũkaga, hatikaingĩrĩrio kana harĩa mũrango-inĩ, kĩero gaka nĩ gaku bishop, ũraikara ũkĩhahũkaga. Mwathani arogocwo. Ũraikara ũkĩhahũkaga ũkĩmakaga, tondũ ndũĩ kana andũ arĩa mũraiyaga nao nĩ megũka, tondũ marĩhĩte mbeca iria mũraiyaga thimiti nacio cia kanitha, ũrambire kũrĩa ciothe na rĩu ndũmenya kana nĩ megũka kũgĩra. Ngai nĩatũteithie tũgĩe rũkobe wĩra-inĩ wa Ngai, na Ngai anyambĩrĩre na akwambĩrĩre tũgĩe na rũkobe wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Honokia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndatua matua ma kwanĩrĩra na njuge Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahonoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, aya mahonoka athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ndamaiga moko-inĩ maku, marĩithia rĩwe ũmatungate na ũmamenyerere. Na tondũ nĩ moimbũra na moiga Jesu nĩ Mwathani, Roho Mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra kũmaruta na kũmathomithia maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Ndĩrenda ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangarĩ wa Kuria. Mwathani arogocwo. Atũtwarithie na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake, wĩrĩa tabarĩra-inĩ ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na Ngai witũ amũmenyerere mũno mũno. Nĩtũgũtũngana nawe o hwaĩ-inĩ mathaa ma thaa 2 ũhoro-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ kana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai atwĩhokeire. We nĩwe ũthurĩtwo mahinda maya ma kũrigĩrĩria, na nĩ njũĩ Ngai ena gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩtũmĩte agũthure mahoya-inĩ ma rũcinĩ na agũthure mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Waigua ũrie gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũmenye gĩtũmi kĩa wone. Kwĩna wĩra ũrĩa Ngai arakwĩhokera na kwĩna wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ndamũtiga moko-inĩ ma Reverend Rachel. Ngai amũtũrie na mũrathimwo nĩ Ngai, na ndamũtigithũkania na mĩtino yothe, ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, na ndamũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Twetigithũkania na mbara ciothe iria Saitani aharĩrĩirie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Tũrũwĩrĩrwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo rwa kuma tume kahora tũgunde tũmaĩ na hau nĩgetha tũcoke kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. God bless you. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe
Sodomu nĩ kũrĩa Ngai akĩra Loti umai na ihenya na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũrĩa umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare Makekaekwo umai narua na ihenya mũtike hũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Tathonia kuna rataku umere methare Ngai akĩra Loti wĩna andũ angĩ gũkũ Tathonia kuna rataku umere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora Athoni na arata marega gwĩtĩkia Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũrirwo Loti nĩetharire erekeire Zoari gatũra karĩ kanini na gationũrirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩna nĩroka kũndũ umai mwĩthare kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga